Thirikari ya kaunti ya Kiambu yendekithĩtie bajeti ya ciringi birioni 24 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023 2024, mbeca cia mahũthĩro hamwe na cia ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte. Harĩ mendekithia-inĩ maya, ciringi mirioni 120 nĩcio ithukĩirwo ũtongoria wa igũrũ kaunti-inĩ ĩno, ciringi mirioni 45 cia waki wa nyũmba ya gavana, ciringi mirioni 40 cia gwaka nyũmba ya mũnini wa gavana, na ciringi mirioni 35 cia gwaka nyũmba ya spika wa mbunge ya Kiambu. Nĩ ikinya rĩmenereirio nĩ mũingĩ wa Kiambu arĩa mahinyĩrĩirie mendekithia maya meherio bajeti-inĩ ĩno, makiuga rĩrĩ nĩ itua rĩtaracaĩrĩra mabataro ma mũingĩ. Ta governor, deputy governor na speaker ti priority, tondũ hau tũrahũthĩra makĩria ya mirioni 100 gwaka nyũmba. Niĩ ngwĩciria kwĩna maũndũ mangĩ tũngĩka ma develop. All along kutoka zamani hii manyumba tunasikiaga inajengwa, sijui ile inajengwa inabebwaga na wale wanaenda, I don't know, but kama inajengwa inabaki, inafaa hiyo nyumba ilijengwa hata some years back, inafaa kudumu na kufanya governor ambaye ameingia awe ana take over. Huwezi sema ati pesa ya gavana ipelekwe mambo. Ingawa uko na issue na gavana, hiyo ni issue yenu, lakini hapa kwa budget tuko very strict. Mambo ya pesa ya gavana, sema unasema mambo ya gavana. Ĩno nĩ ndereti icũngĩrĩirie ndũgamano gatagatĩ ka mũingĩ na arũgamĩrĩri a wandi hĩndĩ ya gĩikaro na mũingĩ, MCAs amwe makiuga atongoria aya nĩ mathukĩirwo kĩgĩna thirikari-inĩ ya kaunti gĩa gwakĩrwo nyũmba. If you have got another agenda, kindly don't bring it here. This is our work and we are doing what is supposed to be done. Wa mbere, tithuĩ tũraugire akĩrwo nyũmba, nĩ watho ũraumire kwa SSRC, na nyũmba ya gavana ĩrakwo headquarter ya kũrĩa ikaraga, na nĩkuo obici cirĩ iria gazetted cia Kiambu County. Koguo mũgũnda wĩkuo na ti ithuĩ tũraugire, nĩ watho ũro. Ciringi mirioni 6 nĩcio ithukĩirwo waki wa wabici cia sub county ya Kiambu, mirioni 16 gwaka wabici cia sub county ya Gatundu ya Mũhuro, na ciringi mirioni 19 harĩ waki wa wabici cia sub county ya Juja. Mũingĩ ũkĩũria ciũria cia bata wa waki wa wabici cia Juja, kuona nĩ cirĩkĩtie gwakwo na nĩ irahũthĩka. Kwĩna ta thibitarĩ citũ nĩ tũkoretwo tũkĩigua atĩ citirĩ na ndawa, citirĩ na kĩ, citirĩ na services njega. Icio nĩcio cingĩakorwo priority ũguo. Reke tũheane priorities cigũteithia aikari a itũũra. Kwĩna thĩna wa drainage, ta rĩu kwĩna mbura, kwĩna kũndũ kũra flood, kwĩna mathĩna ma ECD. Some of our ECD classes macina ciana 100 kĩrathi kĩmwe. Tabarĩra-inĩ imwe cia wonjoria, cienderio cia thoko 5 kaunti-inĩ ya Kiambu cithukĩirwo ciringi mirioni 125, mendekithia ma gũthukĩra waki wa ciĩgito cia andũ a bodaboda ciringi mirioni 46.42, ũkĩraraka mũingĩ makiuga ici nĩ mbeca ingĩerekerio mahũthĩro-inĩ mangĩ. Honorable Dr. Paul Kimani Wamatangi. Marĩa mangĩ monekanĩte kũrakaria mũingĩ bajeti-inĩ ĩno nĩ rũhonge rwa ũkinyanĩria gũthukĩrwo ciringi mirioni 477, mbeca iria ikũhũthĩka ũgũri-inĩ wa macini cia ũkinyanĩria na motungata.